Ngukumio ya rũhonge rwa KEMSA nĩ ĩmwe ya ngukumio ĩrĩa ĩmakĩtie Akenya aingĩ, amwe makĩrigwo kũrĩ andũ eyendi marutire hinya wa kwĩguna na mbeca cia mũingĩ rĩrĩ bũrũri ũrageria kũng'ethanĩra na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Kumbũra ũma wa kĩrĩa gĩathire na mbere, ũthuthuria ũkoretwo ũgĩtabanio nĩ honge itiganĩte, kũrĩa ũmũthĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya EACC Eliud Wabukala akiuga ũthuthuria wao nĩ mũrĩkĩrĩru na failo ikaneanwo wabici-inĩ cia mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Nurdin Haji. KEMSA ilikuwa ni jambo kubwa sana, watu wengi walikuwa ndani. Kwa hivyo commission ilichagua kufanya kwa stages, in phases. Phase 1 ilikuwa ni deal na wale maofisa ambao walifanya hiyo kazi, wale ambao wanakaa kwa ofisi. Na hiyo investigation ilimalizika na iko na kwa DPP. Sasa unajua sisi tukishamaliza yale yanayofuata sio kazi yetu sasa. Sasa yanaenda kwa DPP naye yanaenda kwa court. Sasa hapo tunangojea. Wabukala ningĩ nĩahithũririe kwa ihinda rĩrĩ marongoreirie kambuni 10 iria kũratuĩka nĩcio ciaheirwo kandarathi rũhonge-inĩ rũrũ na imwe ciacio ona citiakinyanĩirie ikĩro. Na ingine unajua watu wakubwa ambao wanaiba hawakai Kenya peke yake. Wengine wanakaa na watu wa ng'ambo. Kwa hivyo inategemea sasa kutafuta hii kesi. Sababu kila siku mnasema lazima tuwe watertight. Lazima waende huko ng'ambo, pate legal assistance, tulete ushahidi wa kutosha. Kwa hivyo hiyo pia ya suppliers inaendelea vizuri sana. Mweri wa 10 mwaka ũyũ, wabici ya DPP nĩ yacokithirie failo cia ũthuthuria ũrĩa watabanĩtio nĩ EACC makĩũrio marũnge maũndũ maigana ũna. Ũmũthĩ Wabukala akiuga nĩ marĩkĩtie maya mothe na marĩ na ũcamba wĩra wa ũrĩ na ũritũ. Nakwambia kazi hii na mambo ya wezi ukirukia haraka haraka utafika huko alafu ambiwe kwamba hujaleta ushahidi. Unaona? Kwa hivyo vile mimi nimeona kama chairman kazi inaendelea vizuri. Nakwambia faili ya kwanza imeisha. Alafu yale ambao wali supply ndio iko inaendelea. Na inaendelea vizuri sana. Pengine ile this week naweza kuwa hiyo stage 1 ile itakuwa imeisha. Wabukala ekwaragia arĩ kaunti-inĩ ya Kiambu igongona-inĩ rĩa kũrugũria mĩhang'o ya gũthomithia mũingĩ ciĩgiĩ ũrĩa mangĩthema ciĩko cia ungumania, kũrĩa gavana wa Kiambu James Nyoro anĩrĩire nĩ marĩkĩtie gũthinga mĩanya yothe ĩrĩa yahũthĩkaga nĩ andũ kĩũmbe kungumia kĩgĩna kĩa mũingĩ kaunti-inĩ ĩno. I say my government has adopted a zero tolerance against corruption or any act of financial impropriety. As you are aware, corruption comes in many forms and many shapes. And one way, and there are several ways, as the chairman of EACC has said, one of the ways is to ensure that you remove the temptation. Nyoro ningĩ nĩaugire kaunti ĩno nĩ ĩhotorete gũtigĩrĩra gũtirĩ na mweke arĩa mendaga kũgetha kũrĩa matahandĩte mangĩona wa kwĩguna na mbeca cia mũingĩ, mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ atongoria ngũrani kaunti-inĩ ĩno. We are the esters in the government, those we are the custodians, and we also don't do something as far as corruption is concerned, we'll be the first ones to perish with our families. Mũingĩ wa Kiambu ũgũkorwo ũkĩamũkĩra mathomo ma ũrĩa mangĩthema na ungumania kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe, naguo tarĩki 9 nĩguo gũgakorwo na igongona rĩa kũmũrĩka makinya marĩa matacokĩtie kũhĩtana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.